Ona thutha wa President Uhuru Kenyatta kuria Akenya gwithombera riboti ya BBI, gicunji kia 69 kia Akenya matithomete riboti iyo na matire mamiona, na koguo marehoka maria maraigwa mitambo-ini ona kana kuma kuri ateti. Gicunji kinene kia aria matathomete ni atumia aria ni gicunji kia 83 hari igana, kuri arume ni gicunji kia 55. Icigo iria riboti iyo itathometwo uria kwagirirwo ni gicuaine na gicunji kia 79 irathiro ria bururi na gicigo kia 77 na rugongo rwa bururi hamwe na kianda wa bururi na gicunji kia 55. Aria matathomete gicigo gia gatagati wa bururi ni gicunji kia 66. Kuhitukira riboti ya TIFA, ona gukiri uguo gicunji kia Akenya aingi aria mamithomete na aria matathomete marenda riboti ya BBI igerere kura ya mawoni handu ha mbunge. Gicunji kia 60 gikiuga kaba kura ya mawoni, nakio gicunji gia 14 makiuga marenda igerere mbunge. Gicunji kia 56 kuma gatagati wa bururi nio marenda igerere kura ya mawoni. Oho riboti iyo yonanitie Akenya ni marari na ihinda riritu kimuhuko mwaka uyu ukiringithania na mwaka muhituku. Gicunji kia 48 maugite ni mararitoheirwo ni muturire. Gicunji kia 17 gikiuga urari mwaka mwega, nakio gicunji kia 35 gikiuga urari hau gatagati. Akenya ningi ni maugite undu uria urari mihinga hari bururi no thii wa nambere ni kwambatira gwa thogora wa muturire, na gicunji kia 39 na wagi wa mawira. Gicunji kia 18 mugomo wa madagitari ukihutia Kenya na njira nene, na gicunji gia 10 na ukia na gicunji kia 8. Gicunji kia 68 kia Akenya maugite matinahota gukinyaniria meririria mao maria marabangite kiambiriria kia mwaka uyu. Gicunji kia 36 gikiuga ni marakinyaniria meririria mao. Oho gicunji kia 33 hari igana kia Akenya maugite mena mwihoko wa kwambiriria biashara mwaka ukite. Gicunji kia 17 nao makienda gwetha wira mweru, nakio gicunji kia 13 makienda gwaka nyumba ciao cia guikara, kuria gicunji kia 4 kia Akenya mena matanya ma kuhika na kuhikania. Uthuthuria wa kuruta riboti ino wekirwo tariki 17 nginya tariki 22 mweri uyu. Ni mwaka uria Akenya maugite ukoretwo wi muritu ni undu wa kwambatira gwa thogora wa muturire, undu uria utumite aingi ao maremo ni gukinyaniria matanya maria marari namo mwaka uyu, na makauga ati amwe ao kana gicunji kinene ni kiremetwo ni guthoma riboti ya BBI mwaka ukite. Akenya aingi makiuga ni mekwambiriria biashara ciao niguo kwiyaka. Riboti ra Uritu TV gitagwa muitiriri wa Wangari.